Nĩ athaki a kĩrabu ngũthi kĩa Ngonya kaunti-inĩ ya Embu RFC kĩrĩa kĩrarekereirie kĩrĩ namba 13 thĩinĩ wa mbĩtĩka cia ica ikuhĩ cia Embu Sevens iria iratirĩhĩirwo kiumia gĩthiru kaunti-inĩ ya Embu. Kĩrabu gĩkĩ gĩkoretwo gĩgĩka wega mũno thĩinĩ wa rigi ya nationwide gĩtaro-inĩ kĩa gatagatĩ na kĩmera gĩthiru marĩkĩtie marĩ namba 2 thutha wa imwana cia JKUAT na kũhĩtia Hanyeni na Marigũ mweke wa kũingĩra thĩinĩ wa rigi ya gĩbũrũri ya championship. Thaa ĩno nĩ training session ya preparation ya Dala Sevens kũrĩa Kisumu ĩrĩa ĩgakorwo in the next 2 weeks. Nĩ twathirĩria na Embu Sevens ĩrĩa very successful na nĩ tũrenda gũ thank the fans for coming in na gũtũ support nĩguo tũvote kũgĩa fans cia kũthiĩ the remaining legs cia Embu cia 7 circuit. No na kũrĩ ũguo athaki makĩria ma 40 arĩa mathakagĩra kĩrabu gĩkĩ aingĩ marĩ a thukuru wa Embu University marĩ na mwĩhoko mũnene mathiĩ na mbere na kwĩrutanĩria mweke wao wa kwambatĩria nginyagia rigi-inĩ ĩno nĩ ũgũkinyanĩra. Ĩndĩ mathĩna kahĩrĩ ma mbeca no mathiĩte na mbere kũmahinyĩrĩria kũrĩa rĩmwe mekoraga makĩremererwo na kumagara gũthiĩ gũthaka ngucanio-inĩ cia kũraihu kumana na wagi wa tigiti. The good things naonanga na our players ni that watu wanajitolea despite of all those things, wase wanajitolea, wanakuja training, game day wana show up na kila mtu ana put their best foot forward. No na thengia wa gũkorwo matarĩ na mbia matuĩkĩte atabania a mũthako ũyũ mathukuru-inĩ kaunti-inĩ ĩno magĩbundithia arutwo a thukuru cia mũthingi na secondary gũthaka na itenya rĩa gũkũria Ngonya kaunti-inĩ ĩno. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wangari wa Gĩtiha.